Top and popular Kameme FM pastor was sadly involved in a tragic road accident na oho muthe Kiengei Pastor Ben nyarikitie Kumbûra Ndeto egegetie aingĩ mũno. Ndeto ĩtaroeyo nĩ mafans ake ĩgiĩke na mũtumia wake Mama Asen na aumborĩte ndeto ĩno during his very trending interview ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩsurpass na gũbunja rekodi ya mwanya mũno for the very first time on Kikuyu radio. An interview surpassed 11,000 listeners kana viewers live na nĩ ũndũ ũgĩkũngũĩrwo mũno nĩ Akenya na mashabiki a Kameme. No heno ũndũ arakorirwo akiumbũra atĩ he and his wife had their wedding nĩ mahikanĩtie legally na agĩkiuga atĩ na kuonania it was sort of a private wedding tondũ nginya agĩkiuga mekire ũhiki wao kũgerera ofici ya Attorney General mohiki marĩa metagwo ma AG. Ũguo nĩguo Kiengei na mũtumia wake mahikanirie. That was how their wedding happened. No at the same time aikĩarĩria igũrũ rĩgiĩ Marin Kezia, Kiengei nĩaumborĩte atĩ matiahikanĩtie tondũ ona nginya agĩkiuga ndarutĩire Kezia dowry, ndakoretwo arĩha dowry to Kezia na koguo they were not married per se. No guoka nĩ mũtumia wake Joy, his current wife Mama Asen, ũcio nĩamũrĩhĩire dowry na magĩcoka makĩhikania legally kũgerera ofici ya Attorney General. Ũndũ mafans ake maraitigĩra makĩmũ-congratulate even though ndanakorwo akiumbũra hasa nĩ mwaka ũrĩkũ kana ndĩmahikanirie. The fans are still happy for them nonetheless, makĩma-congratulate. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ ya kĩeha, a very unfortunate incident that happened to Kameme FM pastor ũĩkaine ta Pastor Beth Shege nĩarakorirwo agĩtũngana na mũtino wa ngari kũrĩa ngari yake o ta ũrĩa ũrakĩona according to the photos and post she shared, her car was badly wrecked na ona nginya nĩũrona ĩkurumanĩte magũrũ me igũrũ. No nĩaumborĩte nĩacokeirie Ngai ngatho cia mwanya mũno nĩ kũmũhonokia tondũ she is well na mũtino ũyũ ũramũhanĩkĩire last week Thursday arĩguo aumborĩte. Na aini na various Kikuyu celebrities makinyitanĩra nake gũcokeria Ngai ngatho for saving Pastor Beth Shege's life. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news.